Ngoire. Samuel Diangui. Yes. He's feeling when you are with a small town southern man. He's feeling heavily alienated. Because of why? Duped, taken for a light, used and abused in equal measure. Yes. Samuel Diangui has joined the list. Total list you call endless. Ya dora mana sema na audio sia kiwedo. O haria ugire duped. Yes. Abused. Nemanyire hatiri aga wendo. Hatiri aga ike kali yake. Haria ngoro. Ria emotion. Mau ni my emotion maramugia. Otora mauga makiari uhoro wa these genetically modified organisms mauga icio ni irio cia makemiko. Makemiko matheri. Riu my emotion ma Diangui marokira riri apparently akoragwo andikitwo ni mama we. Aruta kwa mama we. Yes. His uncle is a serious dairy farmer. As serious as in Guinean processor some of his dairy products. He has a sort of a mini creamery network. Yes. Ne biashara ine ya iria. Ni thondekagira yogurt. Yes. Thondeka nginya nyamu citagwo ghee na butter. Ucio akiri murimi ukinyukangitie makinya. Yes. Ghee re tia big man ria ghee. Ti aige. GHWE. Ti aige. Ghee. Butter cacao is also a very high-end product. Na ndihire ratira hivi. Bana. Ndihire hivi. Butter ndihire hivi. No, dairy products are expensive. Leo mama wedi. Wadi ngoine ikoragwo in that line. Na mundu ni akigucagia andu bao. Ndakuria mama guo ni mari kiguni we makiria. Ni maritha. Amwe na maito guo. Ti atho guo mukuru. Na munindi. No, these are facts according to research. Samuel ayiko githiga. Githiga kiriko. Githiga gia githunguri na haro. Githiga gia githunguri. Yes. Those highlands they are well famed for dairy, farming. And actually there's even a very big circle called Githunguri Dairy that is pioneered there. Rugongo ru nakuo ni kuri iria ma. Wega biu. Na ng'ombe cia kuu ti negeni. Aca. Ni ng'ombe iria atua kwambagira uguo recognize as the owner. Kabo. Mwene ahituka. Bas. Tiria cia rugongo rwa gwitu ciona kofa ma. Amuge na tune. Na mathaga. Na gunu. Leo ti ogiumai. Samuel Diangui, being a young man with the young emotions, nyaikoretwo ena kamukihi. Macia manetio roguo moketio ko githiga function. Yes. Mukihi ni wa Davivi. Yes. Davivi ya Naivasha. Ya Naivasha. Na maki they sort of clicked. Yes. Makeiguana. Mukihi agikenio ni Diangui. Yes. Same to Diangui. Na ke Diangui na ke tuika love struck. Akiya kidu gito Cupid's arrow. Asezima tiki manya Cupid's arrow. Ya mariga maitu uria wacoraga ngoro. Iyo ni agatena tene. Wacoraga ngoro na itimuri. Recete. There's even a horoscope, I think, of the Cupid's arrow. Yes. Where to sage rige hama. Makoto makiara gioro ugo. Wani maikara go gure dia Diangui geso kanri ya akujuriro ni mama we. Ene kigada. Agetha kamkihi. Yes. Caroline. Yes. Oh, muiki etagwo Caroline. Etagwo Carolina. Ni masema na ya half we. Maoka hari ugo. Nuona uyo kakwaroruka.
haria kinungi handu beho iguru beho na turaha macemanagia hau we meet halfway na makaragia riu Samuel haria thina wake urokira ri he in his mindset he was way in kinya mucie kwa Carolina de athiete kwa Carolina mucie tondu Carolina ri ikambita akamwira atiriri at some point when the relationship had gone on watu akundumira kanyamuri tumagira mukuru raini yakwa ri ni yagire thina wake wa ngombo wa mwena wa mbia na ngombo riu tumagira au huthagira raini ya mukuru na Ndiang'ui akiona that kind of leverage ri must be special angikorwo mwiritu ndakiri na thina mwanake agituma mbeca thimu-ini ya nyina ri ni makiumiranite ngoro exactly na ake nyina notification ati kwi mujeci urikagia kindu ha urikagia kindu raini-ini yaku. Of course I don't know what language you would use to convince the mother ni moyo ria meaine no Samuel ni araigua accepted muno tondu wa mbere atumira mutumia ucio mbeca aikia bia thimu-ini hari nyina wa Carolina ri nyina wa Carolina ni aramucokagiria thimu na akamuhoera akiri mwitikiriku kuu mwana wa nie riu Samuel Ndiang'ui ri atara maita maria anahoyo na gucokerio ngatho mwana wa nie ni ngwenda tucokie ngatho ni undu wa ihatura watuhatura ihinga maitho mwana wa nie mututhuri wa ithima weru-ini ucio muhumbaniriri muthakaria wa miti ya githaka ucio Oliver na Omega no rari na uroririe mutha niki wi nakio uramwira rekia ithio no thimu tuma nayo murio wa nie watumwo ni muraika na ni muraika wa wega ti wa nduma agutumwo thimu-ini ri thimu-ini ino ndai gucokeria ngatho no rathimo muno murio wa nie uga amen akiona no hodi kalebu iringirwo tene na geti ya hingurwo kodo kaure he was in the realm in his mind yukihoeirwo thimu-ini ri geti kiri hingure na kodo murio wa nie niwe waikia kanyamu kau ndona ine nie ndaikia woi riu hi tugagwika atia riu ithui oi maundu macio magacire no urimie pio mwana wa nie wanjirio ko kwa iria go kwa iria sitikanarege kugaithia nio na ngoro mwena wa guthondeka indo cia iria ndwicire kiumago iria-ini riu sitikanahiukie mwana wa nie ni umenya njitagwo Ndibura wa Kinyanjui Samuel ri aria thina urokeire ri he has been receiving you know random communication re yajagio guo communication ndikoretwo flow uria maragia korwo ni ta real time ni ta nyamu ya artificial intelligence ukiuria ni coke ni coketie akwa ni araika ata gucokerio ka message ararigwo what is not happening you see they talk on the phone with Carolina but transactions have a department finance department ye kando na wado na guo ye kando receiving le lipa hapa ni hario tiro ndere na kuria thiini arai kinya handu ararigwo what is not happening tondu na he undu arahura thimu ikaga kuingira tumani turata twake twakuri gwithiga tukamwira atiriri tamiura speaker Sam ahura ringi ura speaker raigwo guo aria meri arengeka iyo ni kublockwo arai tagaria nakwa tuone
ndona ni yaingira ndona nyamu niko buroke mo buroke awe ke iwa mgiko tere ale kwa hindi ya covid asa Carolina ndagika uguo ndagika uguo ni kiwarai Lalo to igwethanĩtie nginya mũno na mũkũrũ wake ndaiguire cai wao acomokire oguo marĩ anini na agĩthiĩ na akĩhikania rĩu kũu ana nĩ marakena mũno nĩ maranjĩra nĩ kũragĩa mĩrũ biga mũndũ ũrameciria ũtingĩthiĩ ũguo Carolina ndangĩnjĩka kĩmaũndũ mau. Yes. Arakiuga atĩrĩrĩ, you give it time, maybe she's going through an episode nĩguo mũndũ econvincaga okoya tũmaũndũ tũramũgia wacha nimgeish time tuone at least maybe kuna unajua watu pitia vitu maybe tu kuna kitu namsumbua kwa kichwa, let me give him time. Yes. He gave the time and did not reciprocate by getting leverage gutiana cenjia na rĩu atubire ngoro piuri nĩ harĩa rĩu arorire rĩu mũiki ũyũ rĩ tondũ nĩ akĩburokete thimũ rĩ amwandĩkire message. Yes. Mwandĩkire message. Sasa Caroline nake rĩ aragĩcokia poa sana ndĩraria nau ũgũcokerio na gĩkũ atĩ ndĩraria nau Samuel witũ aramba kũgĩa ituba rĩa ngoro areharĩrĩria andũ nĩ meragwo meharĩrĩria harĩrĩria ngoro cianyu na ituba rĩa tereire kwĩgarũmũkagainagwo hĩndĩ tũrarogwo na thĩna wa thitima watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ na nĩ nduma nene abaigwo nĩkĩ ndorio no atĩ ndĩraria nau. And you know love is stupid. Ramũconvince atĩrĩ nĩ kũthire hihi nĩ ateire kĩ nĩ ateire namba ona rwĩmbo rũinĩtwo nĩ George Strait augaga atĩrĩ yes fools are kind of blind. No, they are. Yeah. Especially fools in love. And you know everyone is a fool in love when you are in the heart of it. Like you have to read. Let me swallow my anger and temperament for now and introduce myself. Oh, Mari. Samuel Diangui. Yes. I want to get out today. Ni Samueli. Reply ni wera to me aigweta kurigika tondu arori atiri. Wa mbere kana wa keri. Samueli no wa mbere kana ni wa keri. The first Samueli muri oi. Kana nĩ second Samuel. Nĩ ũkũigua heho kwĩ riũa. Aregethire atarĩte onake. Araya kĩrũngũrĩra gĩtoĩkaine kĩauma ku. Kĩnyiria na kĩgĩmbĩ. Njuĩ irambũrũrũka. Napeta itirora. Hey, amuria. Unamaanisha nini na hiyo swali? Kiro. If you don't get it, forget it. Azo go with you know a fool in love. Azo go with both. Ani mani just ya eka. Mani ina message. Well, Samuel yogitara ole sigai wa mbere kana yo wake. Uma wina moria mahana atia. Roba nĩ irwo nĩ mũndũ na mwarĩ. Gwĩciria memo ĩrĩa mũkũrũ wake aranetwo rĩ nĩaraikĩirio kanyamũ getagwo red alert.
Oga transaction ni ciambia irathi ya kwe nyina wa muiritu. Yes. Hayo rũthiomi kawaini arahuthirite gũmĩki nyina accept mbeca irĩkũ mbeca ici. Yes. Alafu Ndiang'ui akatokwa. Ora harĩa Samuel wa mbere agĩire ituba wega rĩ arisa citoni akwetomete na makasi nĩmaigana na ma Carolina rĩ aramenyire script ĩrĩa kawaina karahete nyina rĩ karamwĩrĩte mbeca iria itũmagwo rĩ nĩ cia youth fund. Hasina ya malipo ya vijana. Oh boy, ya Samuel wa mbere criminal. Oh ya Samuel wa mbere mani we kunu orari gafa kuwane GOK Government of Kenya. Urari agono kanyuo ni wakirugama na mbeũ njithi na cione gike wana mama ni amugiye thaka mu transfer ni ari o wiro ngitocio kina ngofu ebite agatwara kuo tisga cenjie in environment. Kahonde ngoro. Yes. Samuel wa mbere ri nĩ thaa 8:38. Ririkane